Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Andũ 11 mararigitĩrwo thibitarĩ wa Naivasha thutha wa mũtino ũrĩa ũroragire andũ 8 maĩ mahiũ. Tuothe tũrĩ a Kenya twĩ ciana cianyu. No ndũkĩrore wega ũmenye kana ũngĩtũma nduka-inĩ na mbeca na gagacoka na mwana ũngĩũrĩra na kũu. Raila Odinga akũmathaga kura Kilgoris rĩrĩ mũtirithia wake agũtuikanagia kaunti ya Kiambu. Agenda yetu tunaweka pesa ya kutosha kwa kilimo. Tumesema mbolea tutapunguza. Munini wa president na mbuto ya Kenya Kwanza Matinda Murang'a na Nyeri umathini wa kura. Rona muno mwena ũrĩa tutire na thoko cia iria, tutire na thoko cia Green Star, nyanya, itũngũrũ no nginya ũke mwena ũyũ. Ngĩona mũndũ arona kaba ũke wethe kamwanya bara sumo-inĩ ici. Aikari a Rwaka na Ndenderu morĩtie thirikari ĩmakĩre ndaraca ya gũkĩra barabara-inĩ ya Western Bypass. Mwĩkũĩrwo ũmwe moko-inĩ ma abithaa a borithi akĩgwetanio na ndawa cia kũrebia cia cocaine iria ihithũkĩtio Mombatha. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ mũthenya wa Juma. Tũgũcokeria ngatho nĩ gũcagũra ceceni ya Inoro TV. Nĩ tũtagwo Jabi wa Njaũ, mũtũũri na njĩra ya ciĩko etagwo Wangari wa Macharia. Tukĩambĩrĩria mũtambũrũko witũ wa mohoro nĩ atĩ mũnini wa Raila Odinga ngwatanĩro-inĩ ya Azimio Martha Karua nĩ ahinyĩrĩirie aikari a kaunti ya Kiambu metĩkĩre gũgathura Odinga gũtuĩka president wa gatano wa bũrũri. Akiuga nĩwe wĩna kĩhonia kĩa wagi wa mawĩra, thogora wa igũrũ wa ũrigiti, ũitangi wa mbeca cia mũingĩ na ndawa ya ungumania bũrũri-inĩ. Karua akĩoha aikari a kaunti ĩyo ĩrĩa nĩ ya kerĩ harĩ ũingĩ wa aikia a kura. Augĩte we na Minister Peter Munya magatigĩrĩra aikari a gatagatĩ ka bũrũri nĩ makinyĩrwo nĩ keki yao ya bũrũri. Akiuga mwaho wa Kenya Kwanza nĩ ũrekũĩrwo na ungumania. Harun Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Thikũ ya gatano kĩrũmanĩrĩrio kuma amũrwo gũtuĩka mũnini wa Raila Odinga ngwatanĩro-inĩ ya Azimio Martha Karua athiĩte na mbere kuha aikari a kaunti cia gatagatĩ ka bũrũri. Ũmũthĩ akiuha aikari na aikia a kura makĩria milioni 1.200,000 a kaunti ya Kiambu, akĩanjĩrĩria Limuru, Rwaka, Kiamba Karuri, Kiambu taũni, Gatundu taũni, Thika taũni, Juja na gũtirihĩra Gĩthũrai. Karua akĩũria aikari magathura Raila Odinga. Ni baba wa mipango mizuri kwa Wakenya, ni baba wa uongozi bora. Azimio inapatia Wakenya matumaini ya kwamba Kenya inaweza badilika, maisha yako iwe bora. Mũtongoria ũcio wa Kenya na mbuto-ino ya Azimio makiuga Odinga nĩwe ũrĩ na kĩhonia kĩa moritũ marĩa magũmĩire bũrũri, kuma wagi wa mawĩra, thogora wa igũrũ wa ũrigiti na kwagĩrithia wonjoria wa bũrũri. Azimio inasema inawezekana vijana wetu wapate ajira na uchumi uinuke. Inawezekana Mkenya yeyote asilale njaa. Inawezekana kila Mkenya apate matibabu na kila mtoto apate elimu. Kura ya Kenya ikipigwa leo, serikali itakuwa na Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo sisi sote ambao tumezaliwa na mama, tutapigia mama kura. Kura ya baba pia ndio kura ya mama. Kura ya baba ndio kura ya nani? Tutasema tutoa Meru, rais wa nchi yetu wa Kenya atakuwa Raila Amolo Odinga. Mbona mama na kazi? Mbona muona? Tagaineria mama na kazi. Tutajua utabadilisha mambo ya kisiasa, mambo ya uchumi, mambo ya human rights katika nchi yetu, ili hawa vijana
na akina mama wapate kazi. Atongoria acio maugite ati utongoria wa Azimio rungu rwa Odinga na Karua ni wa kuhe bururi mwihoko, naguo wa ng'etheri yao wa Kenya Kwanza ni wa kuharagania bururi na ungumania. No ndukirore wega umenye kana ungituma nduka-ine na mbeca na gagacoka na mwana ungiurira na kou ukanengera mwana wira uria angikatia angihota. Ndakwira warora na njira ya kihoto kana kiboto uria tugaga kuria Gĩcũgũ, gute timu ingi ukuona tigeno ya Raila na Karua. Mnataka Martha ama huyo mwingine? Wacha nionyeshe hiyo kura ya Martha. Waidi hakuna waste of time. Ni kuhakikisha hawa waporaji wameenda nyumbani na baba na mama wamechukua. Tutaendelea kuja mpaka tusikizane zote, tuone watu wa Mlima Kenya tutaweka kura kwa kikapu moja, tuwe kwa serikali ya Azimio. Kura makiria ma milioni 5 nicio ciandikithitio kaunti-ini ciothe cia gitaro giki gia gatagati ka bururi. Karua akihotora gutigirira ati kura ici otoria ciaingirire na muberethi umwe gikabu-ini gia President Uhuru Kenyatta githurano-ini kia mwaka wa 2017. Rita riri ni ciahororerwo gikabu-ini kia Raila Odinga ngwataniro-ini ya Azimio atuike president wa gatano wa bururi. Handu-ini ha Inoro TV kuma tauni-ini ya Thika, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Mutongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga ni ahuriire ndebe utongoria wa atumia bururi-ini kuria eraneire kumathukiria mieke makiria wona athurwo ta president githurano-ini kinene mwaka uyu. Aumagaritio ni mbuto ya Azimio, Odinga ahungurite matura matiganite kaunti-ini ya Narok kuria akaiire muingi wa gicigo giki kwaga kuoya watho moko-ini na kwiranira kunina ndogamano cia mihaka iria ikoretwo ikiyumiria mwena wa Transmara. Julius Kareithi wa Munene ni aratariria. Thiku ithano thutha wa Azimio la Umoja kwanira mutirithania wa Raila Odinga, ni rita ria mbere Odinga aroneka kwiyumiria wega king'ang'a-ini kuhurira ndebe utongoria wa atumia, na rita riri batoni ya Azimio etatiti tata ria mbere ria ngumo ino matura-ini ma Kilgoris, Enosae na Lolgorian mbere ya guta turo-ini ria Loita na muthia kiharu-ini kia William Ole Ntimama tauni-ini ya Narok muthenya wa rucio. Mmeona juzi nimeteua mgombea mwenza wangu, nimeweka mama Martha Wangari Karua, simuona? Mama mnafurahi? Mama mnafuraha? Nani ameleta multiparty? Nani ameleta katiba mpya? Nani ameleta mama kama Martha Karua? Odinga ni agathiririe Akenya aria metikirite kuiyukia itua riake ria guthura Martha Karua ta mutirithania wake, akiuga utongoria wake mari na mutumia ucorire bururi mbica ya mwihoko. Watu wamesema mambo mengi zaidi, lakini mimi nilifanya maksudi kusema kwamba tangu tupate huru mpaka sasa wanawake wa Kenya wamekuwa wamekanyagwa sana na wanaume. Ukiona kiongozi anatukana rais, anatukana baba, anatukana mashamba yenu, anatukana misitu yenu, anatukana mama kama Martha Karua, hujua huyo si kiongozi. Kurumirira ndugamano iria ikoretwo igitumuka mwaka-ini wa Transmara na Kisii, Odinga thaithite muingi kwaga kuoya watho moko-ini mao na kwiranira kunina ngurani ici wona ayukia wathani. Patia hii wa Masai Kenya mzima, kwa sababu wa Masai Kenya mzima tuko na kura karibu 1.5 milioni. Tupatie 10% ya hiyo Kenya mzima. Hii 10% your excellency ni kitu kubwa sana, hiyo Masai watafurahi. Sisi tutahakikisha tumeleta uwiano mzuri katika jamii hizi zote. Gicigo-ini kiria gikoragwo kihimbiirio riithi, muingi uritie atongoria gwikirira kugacirithia thoko ya mahiu hamwe na kuinikiriria tabarira cia waki wa mabarabara iria ciatiganiirio. Barabara hii kutoka Ngorengore tutapiga lami kutoka hapo inakuja mpaka hapa Kilgoris, hapo inapita kupitia Nesoin mpaka Awendo. Tutashikana na baba, atafanya kazi juu na chini litafanya kazi. Mbuto ya Azimio la Umoja ni yajiririe kuhuthira mutaratara wa gucokaniriria kura kuma icigo-ini itiganite na ikundi itiganite mbere ya gutabania kambini cia hamwe muthia-ini wa thiku cia githurano.
Icera ria Odinga kaunti-ini ya Narok ria ririgeirwo gutambio nginyagia matura-ini ma ithwiro ria bururi arihuthirite kuhurira ndebe mutirithania wake Martha wa Karua akiuga itua riake ritire na nganja ona hanini na nirigireire ati bururi ni ukwagira makiria matoranite na Martha. Ngiribotera Inoro TV kuma ituro-ini ria Kilgoris kaunti-ini ya Narok, gitagwo Julius Kareithi wa Munene. Batoni ya Kenya Kwanza gitaro-ini kia gatagati yuritie aikari a gitaro kia gatagati iguru ria guthura William Ruto magathukira iturwa andu aria marugamite na kiama kia UDM niguo thirikari yao mangikahotana igakorwo na uritu wa gutindikiriria na gukinyaniria ciiraniro ciao. Makimatha kura kaunti-ini cia Murang'a na Nyeri, atongoria ngwataniro ino manyitireire ati githurano kia mwaka ukite ni kia gukura Kenya Kwanza kuma kuri ukombo-ini wa kuhaguka kwa wonjoria na nikio aikia a kura magireire gutua matua mao na ugi. Waweru wa Nyambura eno horo makiria kuma kaunti-ini ya Nyeri. Icera-ini riria ribatithitio taria gucokia mutirithia wa munini wa president gitahitano-ini gia thingira wa Iregi Rigathi Gachagua na mucii niho gicunje gia atongoria a gitaru gia gatagati matariirie wihokeku wao na itua ria William Ruto. Mimi kwanza nataka niwashukuru watu wa Mathira kwa sababu mumenipatia mungwana kanda ya wera na mimi nimekubaliana na huyu kanda ya wera ya kwamba kazi yetu ya kwanza ni kupanga uchumi wa taifa letu la Kenya. Kiongozi aliyo na maono na mpango wa kubadilisha maisha ya Wakenya, atengeneze bei ya kahawa, ya majani chai, ya maziwa, ni huyu William Samoei Ruto. Huyu anasimama. Tumesema watu wa Murang'a ya kwamba sisi tumeunga William Ruto venye amemchagua bwana Rigathi Gachagua. Watu wa Murang'a wamesema ya kwamba Gachagua atakuwa anaweza kwenda kwa Inoro anaongea Kikuyu. Kweli ama uongo? Anaongea lugha ile sisi watu wa Mount Kenya tunaweza sikia. Atongoria ya morite gitaru gia gatagati gitikira guthura andu aria marugamite na ciama iria ciumbite ngwataniro ya Kenya Kwanza niguo munini wa president angikahotana agakorwo na batuni ya gutindika mibango ya thirikari honge-ini itiganite cia guthondeka watho. No nginya ndimurie na gitio mohe atongoria aguciraga na njamba iriku guku gwitu Nyeri mwitikire muhe team yake amagitu getagwo atia tondu Rigathi Gachagua ni ambambatira muhe muruna wakwa njamba ya rika riakwa iria kunyorokia Mathira irikia wira wa tairo na irikia mabarabara njamba ino itagwo wa Mumbi. Munini wa president anyitirire ati ni atahukiirwo wega ni mathina maria magumeire sekta iria cikoragwo cire muthingi wa utonga wa gitaru gia gatagati na angigathurwo agatigirira bururi wage mandukerira kana wicokie. Kada ya wira manyitana na haso wa yuri Kenya mugai negerira negethiru mweri kenda mweri wa nana mukaumira tugane kada ya wira na hasra. Sisi tumetembea na Rigathi Gachagua Kenya mzima tukiwa na rais wetu wa 5. Naweza waambia Western Kenya wote wako Kenya Kwanza. Kule Ukambani sasa wako Kenya Kwanza. Kule Pwani wako Kenya Kwanza. Tunataka tuzidikishe huyu mzee akienda nyumbani na kumshida by over 60% and above. Thutha wa ndeto kumbuka ati president Uhuru Kenyatta aya kwaga kuingira kiharo-ini gia kambeini kuhurira ndebe tigiti wa Raila Odinga na Martha Karua, atongoria ya manyitirire ati kiharo gia kumatha kura kirima-ini riu ni kiigananie. You can fool some people sometime, but you cannot fool all the people all the time. Siku ya kiyama imefika. Will as many of that opinion say aye? Will as many of that opinion say aye? Will as many as the contrary opinion say no? The ayes have it. There are William Samoei Ruto.
ihenya-inĩ rĩa mũtharano wa kura makĩria ma milioni 6 iria cikoragwo gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Rĩu Batuni ya Kenya Kwanza ĩraturanĩria kĩbarũa gĩa kũmathĩra William Ruto kura na kũria aikari a gĩtarũ gĩkĩ makamũthurĩra Batuni ya kũmũteithĩrĩria gũkinyanĩria ciĩranĩro ciake. Kĩribotera Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Gatitũ kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ. Njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Na twambĩtĩkĩrie oro hanini ndũgathiĩ kũraihu nĩ tũgũcokereria. Njĩtagwo Karangu wa Muraya na ndoka na ndũmĩrĩri njega ya gũkũmenyithia atĩ taito cia phase 3 matu nĩ nyumu na Jumamothi ya mweri 28 nĩkuo tũkaheanĩra taito ici mũgũnda-inĩ ũyũ mwerũ haha ndũgamĩte. Mũgũnda ũyũ wĩ matu ndagĩka 45 kuma Thika Town. Kwĩna perimeter fence naguo thogora gũkũ gwa Top Care tugaga nĩ gũtinangia tondũ tũtinangĩtie nginya 185,000 only. Ririkana site visit ni o muthenya. Wabuka na ngiri 50 ugetekerio gwaka hau tucerera Ruru Town, Greek Towers, first floor kana utuhorera thimu namba 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa uigithia. The new Kasarani Sportsview Hotel ni mukawa wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Tukoragwo Isipe Road off Thika Road. Nĩtwagĩrithĩtie conference hall citũ na imwe yao no iganĩre andũ 1,000. Rumu citũ nĩ theru na nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ ũũ atĩ ndũkariganĩrwo. Ũka ũkenerere irio nduge na ũtaramu na nĩ buffet, a la carte kana nyama choma ranch itũ ũhurũkĩte handũ hahoreru na arata na family. Oho kwĩna kũndũ gwa ciana gwa gũthakĩra, swimming, gym, sauna, steam bath, aerobics, kĩharo kĩa magongona ta mohiki na nĩtwĩkaga outside catering. Mirango itũ nĩ mĩhingũre thikũ ciothe. Karibu the new Kasarani Sportsview Hotel, country tranquility in the city. We mwega, jitogo Paul Waiganjo. Guku ne Juja Farm Athi kana Roiro East. Kurea Brico Homes Limited. Tukureheire project jaro muno etago Blue Sky Phase 12. Broti shire na ready title dates. Thogora negiri magana mana mirongo inana na ithano na deposit negiri igana rimwe balance ulihena mieri 6 na wareha 50% no wajia gwaka todo mae na thitima mathukuru thibitari ire o mugonda-ini ona cio varavara no rami irathi na mbere gwikirwo. Kwa uhoro makiria tushare Jewel Complex Roysambu second floor kada utuhorere thimo namba 0721077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Muthenya wa Jumamothi tariki 28 mweri uyu ni ureterwo open day nene muno ni Dhahabu Land Limited mwena wa Matu. Open day no igakorwo thiini wa project ya area njeru iretwo Dhahabu Prince Matu Phase 2 area rio ndagika 5 tu kuma Matu Town. Transport ni free kuma wabici-ini cia Dhahabu Roiro na Thika. Ni ugoka tukungwire turianire na we wagurite mugunda kuria Zani Gardens Phase 1 na Phase 2 uinuke na title deed yaku. Kwa uhoro makiria hura thimo 0707 177 177. Nufaika na Dhahabu leo. Orege nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ aikari a Rwaka Gacharage na Ndenderu kaunti-inĩ ya Kiambu moretie thirikari ĩtigĩrĩre kambuni ĩrĩa ĩhetwo kandarathi ya gwaka Western Bypass ĩrĩa yumĩte gĩtarũ nginyagia Rwaka nĩ ya kandaraca cia gũkĩrĩrwo nĩ athii. Ũũ nĩ thutha wa kambuni ĩyo gwaka rũgiri rwa cuma rũrĩa rũgayanĩtie kũrĩa barabara ĩyo ĩgereire, aikari makiuga matigĩtwo matarĩ gwa kũgerera na ũguo kũmaikia ũgwati-inĩ mĩthiĩre-inĩ. Njenga wa Wambui ena riboti ĩno makĩria. Western Bypass
ĩrĩa yumĩte gĩtarũ igereire Wangige, Karureka, Nyũngũ, Ndenderu na Rwaka, kĩrehe wathi mwerũ ũndũ ũmwe na ũthii wa na mbere matũũra macio. No ona thengia wothaka no ruru rĩa barabara ĩno ĩrehete matũũra-inĩ maya. Kuma gwakwo kwa rũgiri rwa kũgirĩrĩria andũ gũkĩragĩra bara harĩa hatagĩrĩire, aikari maugĩte wĩra ũcio ũrutĩtwo matakĩirwo ndaraca kana kuonio kũrĩa marĩkĩragĩra. Rũgiri rũrũ rwa cuma rumĩte kuma mwena wa Slota harĩa Rwaka rũthiĩte nginyagia mwena wa Ndenderu, na aikari maugĩte makoretwo magĩthiũrũrũka kũnene mangĩkahota gũkorwo magĩkĩra bara. Amwe ao makĩaga wĩki tiga korwo magĩkonora cuma na gwĩthondekera gwa kũgerera, ona thengia wa mogwati marĩa maramakũrĩra maitho magĩkĩrĩra bara harĩa hatagĩrĩire. No mũhaka rĩu ũrĩa ũkũhota kũiganĩra rĩ, no mũhaka agere haha kamungu-inĩ gaka kabenji-inĩ gaka. Tarĩu nani no kongogera tondũ ndĩragĩthiĩ mũkĩra ũrĩa nduka. Ona rĩu nĩ tũrathĩna herĩ mũthenya atwanyitwo mũno haha, na wanyitwo mũndũ araruta 2,000. Andũ arĩa magũthĩtwo magakua rĩ, barabara ĩno rĩ nĩ Kĩmemia, Fiki, Kaberi, Jendo na Burayo na Mũmathai. Ũgwati ũcio ũrakorwo kũrĩire maitho mũndũ o wothe ũrakĩra. Na ta mũthuri ũyũ thutha wa gũkĩra mwena ũmwe agĩkĩra mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa barabara aratigia hanyeni na marigũ kũgũthwo. Na towe wiki amwaciari na ciana ciao arĩa tũratungana nao magĩkĩra maratungwo nĩ moritũ o ta macio. Hena saluni, hau hena fundi wa nguo, no arenda customer na mauma mwena ũrĩa. Tondũ mwena ona ũngĩrora mũno ngoroba iria nyingĩ cina customer itoga iria mũno cuma mwena ũrĩa. Na gĩtonga gũkĩra cuma marĩu no ona ũru. Ũngĩrora mũno mwena ũrĩa tũtirĩ na thoko cia iria, tũtirĩ na thoko cia Green Star, nyanya, itũngũrũ, no nginya ũke mwena ũyũ. Rĩu tani ndĩna tũhatha twĩrĩ, no nginya ndige kamwe nyũmba ndeng'ere ingĩgathiũrũrũka na kũrĩa guothe nona ngũkora ta rĩngĩ nĩ okĩrire nĩ imire nja. Baba agũthirwo Dithemba, agũthirwo harĩa Mswero, ngĩhũrĩrwo thimũ ndararire ngĩthigaciĩ ngĩtũmwo Kiambu ena cuma. Maugĩte mekaga maya mothe kwĩna miungu mangĩgerera, no nĩ irehanĩrĩirie na kũrĩa maikaraga, na arĩa makuhanĩrĩirie nayo maugĩte ekinaĩ moete kanya ka ndume ĩrĩa ĩkoragwo ho tukũ kunyarira mũingĩ. Nĩmarekorwo ũgwati-inĩ ũngĩrora mũndũ arona kaba ũke wethe kamwanya bara cuma-inĩ ici ũgerere handũ ũronwo nĩ andũ ũkĩra atĩ harĩa ũngĩgerera miungu-inĩ ũthiĩ. Kũrĩa andũ maragũthĩrwo kamũiria barabara ĩrĩkĩte, at least gwĩkĩrwo bump na zebra crossing, tondũ ona tũngĩkĩrora ona Thika Road hĩndĩ ĩrĩa yagĩakagwo rĩ, nĩ wakoraga nginya kũrĩa kũrekĩrwo rĩu thaa ici kũrekĩrwo overpass nĩ gwekĩrĩtwo bump na gwekĩrwo zebra crossing na andũ magakorwo makĩhĩtũka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Barabara ĩno nĩ ya kilomita 16 na yumĩte Gĩtarũ nginya Rwaka, waki wayo ũgĩbangĩrwo ciringi birioni 17. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Maofitha a ũtuĩria wa maramari nĩ mahithũkĩtie ndawa cia ndũgũgio mũthemba wa cocaine cia mũigana wa ciringi mirioni 100 kaunti-inĩ ya Mombatha. Mũtumia wa mĩaka 29 nĩ aikĩtio ngono akĩgwetanio na ndawa icio. Wanjikũ wa Kĩmani nĩ aratarĩria. Itũra rĩa Tengo kaunti-inĩ ya Mombasa, maofitha a ũtuĩria wa umaramari nĩ mahithũkĩtie ndawa cia ndũgũgio mũthemba wa cocaine cia mũigana wa ciringi mirioni 100. Ndawa ici ihithũkĩtio imwe ijohe cierekeire gũthiĩ kwendio irĩ bagiti-inĩ 35 na iria ingĩ irĩ na maratathi. Mũtumia wa mĩaka 29 nĩ aikĩtio ngono akĩgwetanio na ndawa ici iria egũikĩtie mũhuko-inĩ wa nguo. Nuru Murshid Malfood akunyanĩirwo nĩ mũndũ kũrĩ maofitha acio a DCI, rĩu agĩtanywo gũkinyio igoti-inĩ na gũthuthurio makĩria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Niĩ Zurikot gĩni hakĩrĩ kuo ndĩ gũkũ wĩra wagĩrĩte kwagĩra wĩ sawa biũ. Ngwĩraga ũyũ mũtũrĩre ũrenda gwĩbanga
ta imagine wina kanyumba gaku ga 3 bedroom master and suite uhuru kagiogu hatari mundu muragiana kana onawe utuike landlord. Karibu Zuri Court, nyumba cia 3 bedroom master and suite iridi kilomita 4 kuma Thika Super Highway wigirire fara ya guthie Marafa. Craven Estate marako special offer ya 3.75 million wagura cash kana 3.99 million ukariha deposit ya 2 million balance ukarikia na mieri 8 tuhurire thimu 0710 520 520 kana 0722 109 879. Craven Estate, crave for quality. Today we're on Happy Kenya Clean Toilet Mission. And we're visiting Mama Zawadi live in Nairobi. Come with me. Selena! Mama Zawadi, how do you keep your toilets clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach. And kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Wow, Selena! Nimeamini sasa! Really? Yes! Now that she's part of the mission, the next house is yours. Migunda ndithiraga nigoro igiaga riu muikari wa Thika nitukinyite gwaku nja twa muguga na broti turakwenderia 500 ma 50 na waruta 200 icio ingi ukarihoro kahora tucere wabici-ini o haha Victoria Plaza gorofa ya kana turire thimu ni 0701 8282 82. Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. Dagikai kubitsuku Makangudo Road. Airwave Properties Limited ni mara kujitoga ni Jos Kamala. Burote ni shia 50 by 100. Hakuena Greater Eastern Bypass. Faces ni diganu kurigana na haria burote iri. Wegwatire burote na thogora wa 400,000, 450,000 na 500,000. Kwenda mae borehole security na fara neja kewega. Ado de market na bagaikara kuo newe wetereinuo. Oya mwekioyo onawe ogena gwaku. Oka Unicity Mall Thika Road first floor. Kana ohore thimo eyo screen yaku. Airwave Properties Limited. Mogoda ne title. Eish, umemaliza high school na tunatafuta kole. Come ni kusho. Unataka kwa the next big thing kwa radio ama TV. Come hapa. Imagine pia inaofa catering. Nyaje wase? Pia kuna driving school. Noma sana. Pia huku kuna Cosme what? Cosmetology. Fashion and design. Haiko hapa. Mechanical engineering nini au sio? And of course, IT. Apply now for Thika Institute of Business Studies. Au sio wase? Na ntocokereria wega tugithie na mbere ni ati kurumirira mutino uria uroragire andu 8 utuku arwaru 11 ni marigiteirwo thibitari-ini wa level 4 wa Naivasha na mainuka kurigana na ndagitari murugamiriri wa Naivasha Angeline Ithondeka andu 5 aria marathie na mbere na kurigitwo mari ward-ini ya ICU Aningige Wanyamu ni aratariria. Thibitari wa level 4 mwena wa Naivasha kaunti ya Naikuru ni kuikaria itura ria Kongoni na arumiriria kanitha wa Gatoreki St Anthony Kongoni marokire thutha wa kunyita riboti ati arunao aria mekumaga guthika murumiriri umwe wa kanitha ucio monire mutino.
Andu 23 nio makinyirio thibitari-ini uyu kuma haria mutino uyu wa thaa 8 wikikire itura-ini ria Mafutata kilomita 1 kuma Mai Mahiu werekeire Suswa na gatagati kao 7 ni megukwite umwate muoyo akirigitwo 11 marigitwo nguraro nini na marekererio riri na watandatu marathie na mbere na kurigitwo pia. Kwa hivyo kwa ujumla tuko na watu 8 wale wameaga dunia. Kati ya hao tuko na wengine 5 wako critical. Tumefanya test mingi, kuna procedure mingi tumefanya, na kuna kati ya hao 4 wataenda Kenyatta, wengine wataenda Nakuru PGH juu wanahitaji ICU na wanahitaji neurosurgeon. No nitugutigwo no mwe ukufatara guthie theater thutha-ini ni undu wa mahindi, na ni hari no mwe wina spinal injury, na ucio ni turatangira ni aguthie national spinal injury. Haria mutino uyu uhanikiire ni icicio na indo cia thii inyaganite wira muiganu wa kuonania uritu wa mutino uria umanire na kuguthana kwa bathi na rori ya muthanga. Aria monire mutino uyu ukihanika magitaririo ria gatagati ka ndumanu marurumurirwo ni mururumo wa mutino uyu. Na kende fa muthanga agikumia herera ya mukora meno ria rari na niho cia niho okira hura bodi cia rigana hau kwa hau na kwa mutino moru ara mari ngari ni andu moja ni makuira ario hena atumia 5 na arume eri. Uguo no tuhoe thirikari ya county itwe no ihote twikire bumps hasa tiga haho uguo ta mafuta kidogo tondu ha ni riari no ha mafuta neho. Now and then tuikaraga tukionaga then atongoria na aikari gicigo-ini giki kuria athii aria mauma bathi-ini no mekumite magicakaya na aria matete andu ao mutino-ini uyu marathiite mathiko mwena wa Kisii. Riu ni kuinuka makuinukaga, riu no gukira family icio tukimomiririe na tuyumiririe, na ithuĩ twita itura ni tuigwa riu riri igutha inene na ni tukuhota gukorwo tukinyitanira nigetha undu uyu tukinyie muthia. Jambo la kuhuzunisha mno kupoteza jamii, kupoteza madada na madogo ambao wote walikuwa wanatoka katika jumuiya moja. Matigari ma ngari ici cieri makururetio na gutwarwo ceceni-ini ya borithi ya Mai Mahiu riri uthuthuria wa kiria gicungireire mutino uyu wambitie kwenjerwo miri ya aria makuite igitwarwo mochari thibitari-ini wa Naivasha. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Aningige wa Nyamu. Na hau niho tugutirihira mohoro maitu ma Inooro hwaini. Rina mbere na kwirora ceceni ya Inooro TV mohoro mangi nona cihanda thaa 3 cia hwaini. Nititagwo Jabi wa Njau, mutauri itu na njira ya ciiko etagwo Wangari wa Macharia.